Egi emiri hire yari andu atuitaga domestic caregivers. Yes. Rather we call them that. Makiri marito maigi some not very good references. Where mandu mameta iritu awira. But again, to adu ti adu the malik kairitu. Ni kuri mandikaga ona gentlemen. Yes. Gentlemen na kurra maudu make. Mamushi. Ona gutukaru hara involve ciana na kiri muno gukorana iritu and some young women. Tumeta arutu wira mushi. Yes. And for some reason matikweto makiri huo pesa sigetu ojega. Ona wiro cio muri is prestigious. Ina ni wira uri hagiro bia nyinge. Wigoro. Yes. Muri mometa goriri meta babysitter caregiver. Yes. Ni uri hagiro bia nyinge. Mari hago na itha. Ikuria mundu ataragirwo matha. Yes. Acio na kwendo maumire guku na mathiete kuruta wira ucio kou na ni mekete maundu manene muno na guku ni mekaga yudu na bia iriku icio. Yes. Ni mukiwa guku ati mundu ucio athire gutuika maidi ito ni gwando maugaga agatenge mania mountainous. Yes. No kona mundu ucio nake na ndo ni marahuka wega tondu the icio nacio cikua kuhiriirie kuria riwa riumaga ri Deisi cia mabũrũri maya matongire kĩmbia rĩ tutanariota makome mariotete already nĩ marĩ ciringi ya kũhorania tondũ rĩu ate mũndũ wa ona gũtiandĩke mũirĩtu wa wĩra full time kana young man wa wĩra. It is almost near impossible nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre. Yes. Angĩkorwo mũndũ agũgĩtarĩrwo na mathaa rĩ kwandĩka mũndũ full time is no uko nĩ warĩha mũndũ kuma mau matano ngiri ya magana maigana matano. Yes. Gũkũ average nĩ gwekwo utafiti rĩ kuonekie there is a research that was done some few ago ukionekana marĩhagwo from 6 to 10 12 there ni gũkĩendekithĩtio rĩu. I don't know that it is a directive yet. Ndĩronete ũhoro ũcio gũkũ nenda-inĩ. Yes. I don't know if it is become an official policy. No ndĩrawonete I came across it. Yes. Muzoni walikuwa wamesema sasa tuafikishie ngapi? Mwenendo mumarihe 18,000 na shilingi 47 o mweri. 18,047 shillings. Yes. Na kune Nairobi and other major Kenyan cities. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Githumo. Yes. For smaller towns, murero minimum wage ne shilingi 9,268. Ginyagia shilingi 16,000 na 650. Mataoni madogo. Ndio. Kama Nyahururu. Thika. Saba. Keno desha meha 16. Ebu. Keno meha 16. Most likely akire shoshe to smaller towns. Keno no ikoro ha 16. Matukaini. Keno within the municipality. Ndugakinye metode kwa matunda. Ati Del Monte. Tikaja kanas area giugithie. Huko kwa gandaria na ikondo. Na ikondo. Kakuzi. Ndugakinye Kakuzi. Yes. Kwa 16. And employers are also required to remit statutory deductions. NHIF na NSSF. Tumarihire. Osha. Icio kuria mwaitu turihaga. Leo kila mundu. Ginya NSSF. Paka malipo ya useni. Naam. Leo live-in house help nio murero murihe between 12,000 to 18,000 mushoke mutamahete irio na accommodation. Haya waguthi wakuinuka niwe leave out kuma ngiri 20 ginya ngiri 28 per month. Ulioroka discola. Akainuka. Na experienced stroke specialized nannies mariho kuma ngiri 18 ginya 25 per month. Na direciria ni live-in. Aya specialized. Ayo kora mundu na mona either challenged here and there kana mundu after some nursing procedures. Na kede nio mareto kana part time workers
ciringi 600 nuthu muthenya half a day kana ngiri muthenya ni mushara wa fundi yes ero nio mishara yendekithitio koguo average riri mwa andu aria mena iritwa cia wira twero tuthakire kuma 15 18,000 acio ni live-in aria muraikara nao ucio ni boda no murikane hale ha major cities ni 18,047 shillings Roiro rwe major cities yes roiro ni major kajuko ne ruro kone wone munyitanire abetu akwa roiro na gitengera na thiriva umenye kukurata part of major cities ona ruai is Nairobi not Kamuru is ona Kamuru no Joska ninge ndugikirwo ninge major ona Joska is more Nairobi more periurban acio ni 18 utakinyite tarari koma we muthoni waku murihaga ati nenie kire ngoro ni we ongiri hati ewe wira uria wirutagira 30 wa bata memerekia murato witu wajirie wira uyu kabere itu kidogo eto maina wa kageni ndiona ukinyagio akiuga wake arihaga 50,000 kire employer mwega no ni wongioria man Saimori no akwira mundu uyu kira kiratuma ahote kuriha muiritu wa wira 50,000 ri no ko atari mutumia no imagine thiete wirete mukaguo no na awijari no tumukinyerie 5 eteithie akuri ate angĩgwĩta rĩtwa rĩa mũhĩrĩga Saragu umenya nĩ gwamba gwathũka uge mimi naona udeme nafanya kazi poa tumfikishie tu chuani rosa ndona muthoni ni amaka cirocia ũngĩamba woe mwerekero ũngĩ yes ume mũcara-inĩ na othie identify the benefit na mwetu cio ndangĩrara kũndũ kũu rĩu maina wa kageni we rĩu nĩ ũkuota 50 ithe maũndũ mau department ĩrĩa handũraga ĩho na ndĩrendaga kũ-interfere nayo mũno we ona no ĩtanagio mbia ciake na kĩndũ kĩngĩ ndũkamenye nĩ cigana wĩra atĩrĩ tuma kama 20 pamoja na za msichana nĩgetha ndũkamenye specifically rĩ ndũkagĩetha arume na gotwe ngoro yake yatha na tuombirwo guo rĩu wĩragwo pamoja na za mtoi za shopping na za soko tuma tu 20 pamoja na za msichana wakiuga rĩu rĩ aya no na mĩte marĩa maingĩ ũhoro ũcio ũkoragwo very departmentalized gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrwo atĩ mũtũmĩre aciona no ũkorwo thiĩte mũno mũthuri wa mũciĩ ona gwĩka ũguo kũu nĩ kũigĩrĩra department ciĩrũgamĩtie hau nĩho tatinda ũkĩũria atĩ charges cikũrĩhio maita merĩ no hau you wash your hands rĩu ngwĩciria andũ arĩa marakĩandresswo na ũhoro ũcio rĩ mostly tiga rĩu category ya maina wa kageni to acio no metuire kĩ I think the ladies have heard now you know tondũ the HR department ya mũndũ ũcio rĩ ĩkoragwo with the woman of the house that function is very well devolved and actually the veto power it is it's a very autonomous function very yes now you know in case you didn't umakinyerie 18,000 okorwo major cities and surrounding areas surrounding major cities
na korwo we na ngorota ya Maina wa Kageni kinyerio waku 50. Yes. Gutire muruti wa wira othuire mucara munene na mwega. Ningi ni maruta wira wa bata muno. Ona iretu acio ri kiria tumatigagira ri is one of the most valuable of valuables in the world. Tondu mundu gwitigira mwana waku ri no kamwihokera. Yes. No kainukwa gakora ari o sawa. Yes. Yeni. Ona he mundu ndaiguire akiuga atiriri nie muiretu na giko hihi rimwe nguo ndatheragia kana ki no ni adoragira mwana nie ndiambaga kubicana. Yes. Now you know they are important people, the domestic caregivers. Aria mangeigua mwito wa kumongerera kanyamu ri no wega no tutikwaria haitu tuheana woni wa mwandiki etha iko videmwe MS Regina ngoia